ekwĩrwo ana nĩo makinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ, arĩa nĩ James Mahinda Mwangi, Eddie Kariuki, Raphael Wachira na Geoffrey Warutumo mbere ya mũcirithania Florence Muchemi. Igoti rĩrĩtwo atĩ Stephene Wang'ondu ũrĩa nĩwe ithe wa mũtigairĩ Daniel Mwangi ndauma igoti-inĩ, ũgĩtuĩka aigĩtwo keheri-inĩ thĩinĩ wa njera ya King'ong'o kwa ihinda rĩa thikũ 14. Mwena wa thitango ndũrenda igoti rĩrekererie ekwĩrwo acio atano na bondi, no nao mawakiri ao makĩruta itũmi cia kũria marekererio nĩguo macire marĩ nja. And their relatives who have come to ensure that once bond is given, that they'll be ready to sanctuarities for him. We therefore pray that all accused persons will be denied bail till hearing and determination of their case. We so pray. Ona igoti rĩtatuĩte itua rĩu, nyina wa mũtigairĩ Daniel Mwangi na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ maugĩte nĩ marenda maingĩrio cira-inĩ ũcio, makiuga o nĩ mahutĩtio ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo igoti nĩ rĩtĩkĩrĩte ihoya rĩao. Akĩruta itua rĩake, Jaji Florence Muchemi augĩte thutha wa gũthikĩrĩria mĩena yerĩ, igoti rĩkaruta itua rĩa kũrekereria kana kwaga kũrekereria ekwĩrwo mweri 20 wa kana mwaka ũyũ. That is 20th of April for the ruling. 20th of April. Gũtuĩkaga Wang'ondu nĩwe wahete ekwĩrwo acio angĩ wĩra wa kũraga mũriũ wake, wĩra ũrĩa maiguanĩire marĩhi ma ciringi 160. Mwangi atharekeirwo na kũragwo akiuma mambura ma kũrũgia mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.